Kwa ihinda iraya ahuri biacara matumbi ni makoretwo magiteta ni undu wa matumbi maria maumaga nanja wa bururi makiuga ni maramathukiria thoko yao na matumbi mao makaga aguri. Kumana na uguo ahuri biacara thoko-ini ya Wangigi muthenya wa umuthi ni maigire miro yao thi makimenereria matumbi macio makiuga hau kabere matumbi mao mendagia na thogora wa 300 o tray no riu marendia nginyagia 100. Marare huwa makaihora goko na maroka magakombora thito makaiga thito goko maraito tuko na kanju goko nayo tikuga ndio na nio maretekeria moke mathiete na mbere na kuga no hathara maratara kuona garama ya muturire no kwambatira undu umwe na thogora wa irio cia nguku. Ndungihota kuriha mutu ndungihota kuriha irio turagura 2,800 ugicoka wendie matumbi 100 nikio kuona hatire. To hathara ya matumbi maratara mougite ingi ao nimambitie kwendia nguku ciao kuona atire umithio marona urimi-ini uyu. Umuthi wa andu ni nguku marendia ndiugure gikarati riria ciugo ici iriko itari na nguku na ona riria arimi amatekona income iroka thiini wao ni tondu ni nguku ni cia kiendirio ona gutire kindi tungihota kwendia matumbi maiganire kugura irio icio ni ura cia icite igatugia. Riu ni moritie thirikari kuhetukira minister wa urimi Wangigi kuingirira uhoro uyu uria maigireire urimi wa igwa na mbembe. Endia matumbi makoretwo magiteta kwa ihinda iraya mateta mao mateguithikiririo ni thirikari no umuthi mari na mwihoko ati mateta mao ni megukinyira honge iria ciagireire cia thirikari na makorwo magiteithika. Handu-ini Hakameme TV thoko ya matumbi ya Wangigi njitagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.